Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ni thiini wa segment ino njeru why are you married tunyitite ugeni muthuri umwe witagwo Kabatha na ni woracokia kiuria kiu why are you married but before tumunyitite ugeni titiri na thabari ria tubangire mweri-ini wa October na October tuthafangite thabari ya gukana thi China thiini wa kigomano kingumo kioikaine ta Canton Fair. Kigomano giki twari tuthie mweri wa April no ni tondu wa maundu maria makoretwo makihanika internationally haro itiganite thabari iyo ikihana ta yamba kugagaya na tukimipush ginyagia mweri-ini wa October. So we are still on this year in October we ukoretwo kinjuria na this is even better tondu ni gukuhe more time ya kurihira thabari yaku pole pole we utangionire time ya guthi April now you can readjust your schedule nigetha tuthie in October. Ukuhura thimu kwa Bountiful Safaris ni namba yao ni no ngwandikire haha screen-ini. Marihi maria megukuhe marugamirire your flight ticket return guthie na gucoka ni marugamirire kuria ugakoma ni marugamirire your breakfast ni marugamirire gutwarwo Canton Fair ni marugamirire marihi maku Canton Fair thiini ni marugamirire gutwarwo thiini wa market yoikaine ta Fushan na market yengi still na ni marugamirire this tour being a guided tour tondu mwiroreri ungithi wigwo China ri wigwo Gwanzure wiro ri uthi ugethe kiria wendaga kugura ri ungikiambiriria ha you need a guide so marihi maria ukwirwo ni marugamirire a guided trip na mwiroreri turauga why this trip is so important for you is that factor that it is a guided trip no uko ni wendaga kwendia mashini cia kurima for example kana ni wendaga kwendia matawa kana indo cia guthondeka nyumba indo ta tiles toilets sinks indo icio ciothe no uko ni wendaga kwendia nguo kana jewelry kana beauty products but you don't know exactly ungiciruta ha China so wona twathie nawe our tour guides on the ground ni magakorwo magikwira ni haha ni haha ni haha ni haha na magaku guide so that's why this trip is so important ni undu wohoro makeria ri gwenda uhure kwa Bountiful Safaris namba ni ngwandikire house screen-ini yaku. Aya riu mwiroreri njitikiria na gitio kinene muno nyite ugeni Kabatha na turi guku mukawa-ini wa Highlands Resort mwena wa Nyeri nikuo twarite Metha itu nigwiraga ungienda handu hahoreru ukwenda guikara uhorere urie kindu kiega unywe kindu kiega ucokerie mwiri waku ngatho ona urare guku kwina rumu thaka muno this is the place to be. Ungienda handu hena a very classic executive bar itari na manegene maingi iri na karathi this is the place to be. Ungienda kundu kwina gardens thaka muno ungikira uhiki kana graduation kana birthday parties kana baby shower maundu macio mothe mureka marabatara a garden this is the place to be. The gardens are big well done mahua mathaka miti ni kundu guthaka muno. Highlands iri guku tauni-ini ya Nyeri na ungikorwo ni ui haria Kamwenja Teachers College iri kana Mathari Mission Hospital kana Nyeri High School iri thiini wa locality iyo na namba yao ri ni gwikirire house screen-ini for bookings. Riu njitikiria nyite ugeni Kabatha. Kabatha ritwa riu ringi riaku ni ririko? Njitagwo Wanjohi wa Kabatha. Wanjohi wa Kabatha. Karibu sana Wanjohi. Thank you. Ndenda gucokia ngatho ona ni mweke umwega wa gukorwo guku to gukorwo thiini wa metha-ini ya Kagoni na gukorwo nae Monica also very happy wa mbere gukorwo ndi muciari ndeithe Weithe wa ciana. Ndeithe wa ciana ona guka wa ciana ni nguigua wega ukinjuria kiuria why am I married na riu ri ndi haha ndiraigua ndi mukenu na ndio haria hagirire niguo ndaigua wetamburukia wauga weithe wa ciana na guka wa ciana ndeciria muthuri niwe ukaga mbere ya gutuika ithe kwamba gutuika muthuri wa mundu nikuo gugutuaga ithe wa mundu very true
riu koguo ngienda kwaria hau uguroria hau niho uhoro wa ma uri ati ni nginya nduike muthuri wa mutumia witagwo Lydia wa Irimu ucio niwe ndahikirie niwe mutumia wonini wakwa anjitikira agiuka agigenjeria ritwa to ria twagire mwana wa mbere mwana wa keri ndambirie gwitwo ithe wa no mbere yo ndetagwo wa Njohi wetagwo wa Njohi uguo mutumia ucio ni kindu kia bata ni mundu ungenetie uturo-ine wakwa ona muthi ukoro no njurio ati ni kwerwo kihiko ni kia bunjwo njurio ringi andu othe ni metikirio macoke kiharo mundu oyo ngi ndirona ta ndingioyo ngi ungicoka hario wa Irimu ngietha o wa Irimu wakwa serious nduri kangi wiriragerio kauga meririria marikuo no ni wega gukigiaga control ya meririria tondu kugirio ndugiritio kuona ndugiritio gwiciria no weciria ukaringithania giki na ki ukarora the consequences no thie njira ino niwe ngindwaraku niki ngwagite guku nigetha thina kuu kugwa mundu anagwa magerio-ini no magerio wake gwari ndutindaga oha ni gukira ukagirwo gacoka kuria ukumite koguo nikio ndauga oma ndingicokerera wa Irimu waku na riu ri kabatho ciarirwo guku Nyeri nie guciarwo njiarĩirwo Nyeri ngathomera Nyeri tio Nyeri county na ngahikanirio Nyeri na ngahikia mundu wa Nyeri ngaciarwo ndina ciega ciakwa ciothe ugakinya handu ngagia family ndagia ciana igiriri na kuoguo kogogoka gugithie through an accident na ndu cio ndutumite tutigane na mutumia no muturaini no tuturaini tareke ngucokie thutha wanake-ini waku ukindeti mbere ya wa Irimu ni hari ungi mbere ya wa Irimu ni ndiakiri na andu aingi wa Irimu ti umwe wa aria mari raini-ini ni wagikihotana koguo niwe woire kiheo na mbemwe o uri ukoraga kwina hanyukia igiri niwe unini na withi uri urugari muingi no uri muhia hio noguo ndiati ndiahanaga andu aria angi warire taigana ndiu kuririkana oguo ri amuico aria ngurikiririe wega ndarikiririe na hiki acio atatu out of the 3 niho wa Irimu ahotanĩire wa Irimu ari hari aya atatu ni umwe wa cia atatu kwi hindi wakinyire nigetha wike nigetha utue ni wa Irimu ri ni atia wekire wa Irimu hari kira giothe kiahotanire hari acia ngiri wa mbere kwaria kahora gathura gake no gathaka kuri acia ngi tondu umwe riu ndari nake wa muico-ini ri hari acia atatu ri uciari muraihu no riu ni twahania tandu mareka atia maraigananiria riu kira ningi kia muheire makithi ciothe ni njuire yake the natural hair amichanuraga oguo gakomega hutio na guku ciande aya ona yo kaigua wega kihutia ona muthi uyu ri mbui no thaka no ndaihua uguo to thaka no thaka uguo we wombirwo ri njuire ndoigua ni njugite maundu mangi mothe to mangi mothe magwethete kuhanana no riu ndauga weru wake kirugamo giake na njuire na kwaria na gathauti kahore ahorereire gathauti kahoreru ndakukuma acha kiu nikio gatumire oe makithi nyingi kuruga yangi na wa Irimu muonanite ku wa Irimu tuonanire kundu arutaga wira kundu andikitwo nie ndire ndandikwo turo-ini wakwa mawira maria ndutite muno ni ma migunda ni maicagi to nio na secondary ni gwithomithia ndethomithagio na kuku igwa ndirathoma ona ihinda riri course icio njikite tari uguo njikite counseling in psychology ngeka mediation ciothe ndireka o ngithomithagia twana turiho twa maindo ta wakuire koguo secondary we kotari na aciari kana aciari ndari nao ona riu maitu ari oho baba niwe wiriga guthie the year 2012 no thina gwitu tuciaritwo turi 10 plus you can imagine a family of 12 plus na o thutha wa miaka iri kwari mwana miaka iri kana uguo no ukere ko imagine tariu ka first born gakwa ni karika na last born ya mami ati riu no ukirore uratureraniire wewe wakaigana I'm the second born in our family koguo guthoma ni wage guthoma kana withomithie gwithomithia riko ndithomithitie kunene tonda ingatagwo mweri ngaringa thukuma ngoka ngariha cukuru ugathoma mweri ngaingatwo ringi ngoka ngagura mutu baba ari munyui wa njohi ti ati ari muhonoku uguo kunyua ni anyuaga wega rimwe ni uguthii mucii gutire kindu na oeruru iri epuriagwo ni mwana wa keri thiini wa family the second bonds niyo makuaga ngoro ya mucii tondu nie ndi wa keri first born ni my elder brother I'm now the second born ngacoka nga second ni third born riu ruru yakwa ri
niĩ nĩ tuoimanĩrĩtie ngoro na mami na baba. Rĩrĩa mami aracakaya tondũ baba nĩ athire kũnyua na gũtirĩ gĩa kũrĩo rĩ, niĩ ndarĩ nginya na ngũkũ ndarĩithagia ciakwa hĩndĩ ĩyo ngĩthoma. Ũguo tũkendia ĩmwe, tũkendia matumbĩ, gĩa kũrĩa gĩkoneka. Atĩ koguo ndahanĩte ta mũthuri o tene. Kwa maitũ. Rĩu Wairimũ wa mũkorwo ũkĩrutwo mawĩra maya? Wairimũ tuonana ndĩ mawĩra-inĩ oro ũguo. Twambĩrĩria rĩu dating, twathiĩ karũgendo kau, twakĩambĩrĩria gũgĩtuĩka andũ rĩ mangĩũrania kana no mahikanie. Twathiĩ karũgendo kau, twaga gwĩkora rĩu tũrĩ arĩ gwitũ. Tondũ nĩgetha ngakinya kũhikania rĩ, ndathire interview 3 iria ciatũmire ndakare na ikĩenda gũtũma mene gĩthomo. Tondũ ndekorire kũrĩa njimbaga ndaigania mbia rĩ, tondũ interview for example ĩmwe ndambĩte gũthiaga ici cia thibitarĩ cia Ministry of Health. Ndathiĩ rĩ, ndamĩthire thikũ icio 3 nĩ ũrĩa raini yakoragwo ĩrĩ nene. Wakĩrora maratathi maku mothe nĩ marakwĩra nĩ ũringanĩte kũringana na requirements iria irendwo. No wathiĩ rĩ, wathiĩ wa meet panel rĩ, nginya mũrorere wiki nĩ ũrakwĩra kũrĩa werekeire. Tondũ ndĩreciria Kenya corruption ti hĩndĩ yambĩrĩria. Ĩkoretwo kuo na ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo rĩu mũthenya ũmwe rĩrĩa ndathiire ũguo nĩma ngĩgeria kũneana maratathi mothe, ngĩĩtarĩria ironically panelist ũmwe anjĩrire, thank you Mr. Kafadha, it was very well that you presented your documents and you had been here, but now go and wait for the response. Umĩte na ciugo ta icio irũmwo nĩ mũthuri, ũrona mũndũ mũgima rĩ, ũgwĩciria nĩma nĩ agũgwĩta na nĩma warora nginya panel ũrĩa marainia ciongo guo gũcokagia ciũria rĩ, ũkainũka wĩna ngoro njega. Fortunately or unfortunately enough, ndũrĩ response ũkamiti. No andũ arĩa marĩte raini nja rĩ, ũrona mũndũ aroka akagĩrwo, ũcio nĩwe ũrathiĩ akaingĩra. Ngĩthiĩ interview ya recruitment ya jeshi Kenya Army. Rĩyo ya Kenya Army ndathiĩ rĩ, nĩ kũhanyũka tondũ twathiaga Rũrĩng'ũ, tũgathiĩ tũgateo rĩngĩ oho kũrĩa rũgongo gwĩtagwo Ihithe. Rori nĩ yamũita kuo, mũke mũhanyũkĩte. Ũrĩa wakinyĩra rori akanyita mũkanda akaingĩra. Koguo othe ngĩrĩkia. Ngiuma hau ngĩũka kĩharo rĩu Rũrĩng'ũ. Kũu nakuo nĩ kwĩrwo ũrũgame, na nĩo ndamenyire andũ aingĩ moringa ngũkũmakia andũ nĩ marĩ wonje wa maitho. Tondũ twĩrwo tũrũgame ũguo rĩ, ũrerwo ũrĩa mũnene ũrĩ mbere yaku, meja kana whichever rank, arakwĩra ũrĩa gũtwara kamũtĩ karĩa anyitĩte ũguo rĩ, ũthiĩ ũkĩhingaga ritho atĩa. Niĩ ũguo wothe ũkona ndatwara ndahota. Nĩũrahinga. Ũguo ngona ndaqualify. Rĩrĩa arĩa angĩ ũrona mũndũ no ahingire atĩa. Arahinga na moko, no wĩrĩtwo ũikare ũguo, ũhinge ritho atĩa. Ũguo. Ũkerwo ũigĩrĩre magũrũ karũbaũ-inĩ, magakarorwo nginya gũkũ thĩ. Koguo othe ũgaqualify. Ũkauma hau rĩu mũthi mũgathimwo medical certificate. Wathi kũu ũgoka ũkĩrwo atĩrĩrĩ, warĩkia kũ-assesswo maũndũ mothe rĩ, kĩũria kĩrĩa ndoririo. It was very fortunate atĩ arĩ Mũgĩkũyũ, koguo ndanjũrire na rũthiomi rũngĩ, anjũrire na rũthiomi rwa mother tongue. Ndarĩkia kwathithima thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũĩ thĩinĩ wa forces, ngĩmwĩra cha. Aya marĩ gũkũ kĩharo kũrĩ mũndũ ũĩ, acha. Wĩna ciringi 3,000, that was the question, that question. Wĩna ciringi 3,000 ngĩmwĩra cha. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ũreciria no gũkwandĩkĩra your medical fit. Ngĩmwĩra angĩkorwo to cione ndingĩciona rũciũ njũke nacio rĩ, nĩ okay. Anjokeirie atĩrĩrĩ, korwo nĩwe rĩ, ũngĩeterera cia rũciũ kana ũngĩoya ũrĩa ũgũkũhe ũmũthĩ. You can imagine the answer that I gave. Gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ no gũkiuga ũrĩa ũngĩhe ũmũthĩ, then gĩthiĩ wona nĩ ũgagĩũka next time. Nĩcio ciugo iria ndaheirwo. Ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mathĩna-inĩ macio mothe rĩ, ndakinyĩte kũigua ta ngũte document ciakwa cia gĩthomo, tondũ nĩcio irathiĩ na mbere gũthĩnia. Tondũ nĩgetha nyone tigiti wa gũthiĩ kũu gwĩtanĩtwo interview rĩ, ndĩrahũrĩte kĩbarũa nĩgetha ndoke thitha ĩmwe kana thinacara ĩrĩa ĩgwĩtanagwo. Ũguo igana rĩakwa rĩgathũka, magana makwa merĩ magathũka, igũrũ rĩa kuga ndĩna maratathi marĩa matarĩ manyonia wĩra ona ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No ũndũ ũcio rĩ, rĩu nĩrĩo ndagĩtuire itua, now I have to marry. If I'm normal, ndainũka tondũ ndainũkire ngiuragĩrwo that evening, I can even remember the date. Ndainũkire ngĩrĩraga nĩ ruo rũrĩa ndarĩ naruo. Ndathire nduĩte ũhoro wa kũhikania. Nĩ ũkũhikania rĩu. Tondũ ndatuire atĩrĩrĩ, if I'm normal, I will have to bring up a family.
na koguo gutiri undu ungi wiki igiri igithira no Wairimu wakwa ndoririe are you ready to marry riu tutikire undu ungi twaririo miario yo tukikibanga mutumia wakwa agiuka ni ukumugira kwao kamutaratara na ki hindi yo ndagiuka utuku to tukwenda akimukuithia oka utuku mundu wakwa toka gigi ndanyitira anengereria bagi twakiambata akuga twainuka riu tukikinina wiki ri baba nake agikinjira riu ri mwana wene ndaikaragwo nake atia uguo riu no nginya tugithie kuo riu niho twathire kumenyithania maundu mariku riu Wairimu wakwa twambiririe uturo atia uguo that is back 1987 that is back 1987 muhikanitie riu miaka almost 39-40 hau niho turi yes riu ri Wairimu wakwa tugikigia mwana wa mbere tukigia wa keri riu ndio wa keri ri ndarutaga wira ina sawmill thiini wa sawmill ino ri no ndacokire gutemerwo to ndatemirwo ciara ici ithatu haha riu ciarikia gutemwo gaka gakitemwo hanini uguo riu ngicoka gukinya thibitari guoko guku ni gwakuite nikio gwatuikire no kwa ampute irwo haha still Wairimu ndadigire aigua ni ukurengwo guoko ri no ndo riu ndarengirwo it was on a Saturday 28 April 1990 riu koguo to kwari thaa mugwanja itigairie riu ndagitwarwo thibitari ri make yo nyita report no guka moki thibitari magigiuka ndigiikara thibitari wiki ta igiri kihinda kiu giothe ri mutumia wakwa ndariaga guka even a single day okaga muthenya every day we ukona mundu wina kieha no ni mandadigire ihinda riu ndagutigire riu nikio nguga ona umuthi uyu no anyendete na nyonde mwende ati ona mangicokio kiharo umuthi uyu ndingioya ki ungioyo Wairimu kuma hau ri niro twacokire tukigia kana kangi to riu mundu ndakienda kwimenya kana ari okuo niro riu ndakiire kana kau kangi that is 1991 kau ni ka 19 to ciana ciakwa ciothe gutitoi date first born ni wa mweri 2 January 1987 second born mweri 23 May 1989 third born mweri 1 wa kanana 1991 niguo guo niguo ciana ciakwa tukigite ciana ici kurutia guthie thukuru ri nie mwene mutumia wakwa ndari athie thukuru even a single day mucemanio kana ni mucemanio kana niki kana ona kumenyerihagwo atia ndoi ona riu muthio na riu nani warengwo guoko ri no ukuhota guthi na mbere na kurihira ciana ici being a man you need to be responsible wagirire kurugamaga hindi ciothe ta muthuri thiini wa muci uriku uyu ako kuri mundu urenda gugu supplement will supplement no tiwe urinitiate koguo ruru yakwa nie ta muthuri ri ndire ndenda undu ingi replace ni mundu ungi miaka ria yothe ngutura ndi muoyo na ngukorwo na ngakorwo ndigateithio na ni mwihitwa ndehitite tondu hinya uria ukoragwo na mundu murume ti gukoragwo na mutimia no ria Ngai yombite mundu murume riria Ngai akurathimana arathimaga mundu murume ona riria kuherithania thiini wa muci aherithagia mundu murume koguo heano cia Ngai ciothe thiini wa muci ri ciukagira hari mundu murume riu koguo ungituika muthuri responsible ri Ngai ni hwakenagirira muno no ungiitua mundu murume ri ni kuga we ni kuria ni kunywa urenda guteithio wandu ambiria guteithio responsibility ri ithe tukigio gugiteithio maundu mothe ona ungikiuga mutimia waku ni araheirwo mwana na hau ni muthuri ungi ri ni wigie gukirakara acha tondu agiko ni uroka hata mundu murume uga giatereke tukayane mawira ma muci ri uri muthuri mutimia agirire aona ndina ngiri ciakwa 5-10 akwira riu tondu njirigirire gukona ngiri 23 ri ureciria tungika teithe wa ng'ania kana ihi tondu na ngiri rata iguka ri ndu ndireciria tuthondeke babu haria ndu ndireciria tukoroge haria koguo wira ucio wothe wagiririe kurutwo no ni muthuri no nyumagario guo ngore mutimia ni ambirie gukoroga hau nja acha itoi arakoroga kwao ari wao koguo mawira mothe ma mucie muthuri agirire kurugamaga hingo cio nake Ngai akaingirira nie mwene ndakwira riu ndurite na guoko guku nie gukiaria uhoro wa mundu anandikwo ndire ndandikwo ni mundu no ni ndukanite na muingi ngatonyana na andu ngeka riu makosi maingi ta riu the year 2001 to 2025 gauri no 2001 2002 ndari magakia ndongoro rira kurari maguo ungindora uguo ni uranta ndingihota kurima
Ũngĩndora ũguo nĩ ũkuona ta ndingĩhota kũheria kĩhinga. Ũngĩndora ũguo nĩ ũkuona ta ndingĩoya icembe. Ũngĩndora ũguo nĩ ũkuona ta ndingĩenjera mũtĩ ta ũrĩa ũrĩ harĩa. Niĩ ndenjagĩra mũtĩ, and I have many witnesses. Ngenjera mũtĩ ta ũyũ, hĩndĩ ĩyo kũngona na theci, ithanwa, gĩciko gĩa tĩri na banga. Ũrĩa mũrenge guoko. Ndĩraria na guoko gũkũ. Na mũira no Jehova ũguo ndĩroiga na andũ akwa nĩ aira. Ona andũ a itũra ritũ nĩmo. Nĩmoĩ. Ngenjera mũtĩ ũyũ ngatinangia getha pawaci ũkarenga ngũ. Ngaũbanga ngathika makara na guoko kũrĩkũ. Gũkũ. Tondũ ndoya gĩciko ũguo njikagia tĩri wega mũno. Ati. Ngathika makara na ngacoka gũka gũthikũria. Ũguo kwĩĩtĩkia rĩ, tondũ thĩna wothe ngwenda gũkwĩra Monica. Thĩna no tonga rĩ, ti indo iria mũndũ arĩ nacio. Nĩ kĩrĩa gĩkoragwo ha. Hau mũtwe. Ũguo acio wonaga mũndũ ũrenda gũteithio nĩ mũtumia rĩ, nĩ thĩna ũkoragwo ha. Mũtwe. Ũcio ũrenda gũteithio o ũndũ o wothe rĩ, ena gathĩna ha. Tondũ the way that you set your mind, nĩguo Ngai aingagĩrĩra. Wera meciria no hote. Nĩ ngũhota. Ngai akaingĩrĩra ũkahota. Wauga ndũngĩhotaga kwĩrorera. Thank you. Na kwoguo rĩu warora maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga rĩ, ndoiga nĩ ha. Nĩ kĩongo. Tondũ ũiguo njiguaga andũ makiuga gũtirĩ wĩra, ngoria wĩra, ta rĩu nyonaga andũ amwe tũkiuma gĩcagi tũgathiĩ taũni nĩkuo kwĩ wĩra. No ũgakora arĩa mararĩ taũni marathama magathiĩ gwaka supermarket matũũra-inĩ. Gĩcagi. Arĩa marĩ gũkũ taũni mokire tene marathamia mbembe magatwara gĩcagi. Rĩu nginya icagi kwambĩrĩrie kwendio mbembe cia mĩtungo. To kwĩna wĩra. No ũrakora mũndũ ũikaire oro kũu buroti aruga gũtirĩ na wĩra. Tondũ nĩguo endete meciria mau. Make. Ũgathikĩrĩria andũ marĩ itũũra maretha andũ akũrĩ engue gwaka, mũndũ ũraka mwako, andũ maraka barabara, andũ maretha andũ akoragania maramu makaga. Tondũ mũndũ ũcio nĩ endire meciria make gũtirĩ wĩra. Agacoka akaira kĩrĩa kĩonekaga. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwenda gũkwĩra oma gũtirĩ mbia nyingĩ na gũtirĩ mbia nini. Gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ nini. Niĩ ndakwĩra thomithĩtie ciana ciakwa. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩna ciana cia maitho to wakuire. She died in the year 2019 mweri 14 wa gatatũ. Arĩ na ciana cigana? 2. Ũcio mweri wararĩkirie gatara kwa girls. Ciana cia your daughter. Cia my daughter, my first born daughter. Ũcio wa 1987 January 2. Ndararĩkirie gatara kwa. Ũcio ngĩrĩu arĩ Endracha boys. Na ndakwĩra ndirĩ ndandĩkwo na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. No mawĩra maku. Ma community ma gũkũ icagi-inĩ gũtirĩ wĩra niĩ itoĩ kũruta. Atĩrĩrĩ, Wairimũ rĩ, nĩ mũrĩ mwarũa kĩhiko-inĩ. Hiyo ni kawaida, nĩ tũrũĩte kũrĩ mwaka twarũire, ndiũka nĩ 1990 kana 91. Tondũ 90 na 91 hĩndĩ ĩyo ndatinio guoko rĩ, ona ni mwene rĩ, you can imagine the kind of trauma, no counseling that was given to me, or any kind of advice. Then my family background rĩ, gwitũ gũtirĩ ũtonga ona ũngĩenda thĩna rĩ, wĩgie gũka kũthoma gwitũ. Tondũ nakwĩra thĩinĩ wa family ya andũ 10 plus. Na kagũnda nĩ karĩa ka ĩka 2 ka baba karĩa ahetwo nĩ guka. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 2 wĩna itina cia macani 3,500. Wĩna kahũa itina 300. Na no mwake. Rĩu ndĩrenda wĩyũrie mũgũnda ũcio ũigana atĩa. Kwoguo ũngĩenda thĩna rĩ, nĩkuo no ũke ũthome. No rĩu Ngai nĩ atũrathimĩte, rĩu tũtirĩ ihinda rĩrĩa. Rĩu tũrĩ ihinda rĩrĩkũ? Kwoguo nĩho ngũkiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩ ndarengwo guoko rĩ, gaturoma ndarĩ nako. Tondũ ndauma thibitarĩ rĩ ndagĩire na tũthĩna tũingĩ mũno. Tondũ ndaikarire mũthenya ũmwe hau nja, ngĩikarĩra gatĩ ũguo. Rĩu riũa rĩtirauma na gũkũ, ngĩkinya ngĩgatwara harĩa ũrĩa riũa rĩrathi. Nĩ ndaiguire ta kũrĩra. Nĩ kwĩmena ngĩũria Mwathani, ndamũririe Mwathani, nĩguo nyihirie mĩaka Ngai rĩ, ndingĩtuĩka rĩu ngakua nĩ ũkũrũ rĩ, ngũtũra ndutagia riũa mwena ũyũ ngathi mwena ũyũ ũngĩ Mwathani. Mwathani ndagũthaitha ũhe ũndũ wa gwĩka. Ndingĩkenda kuona niĩ ngĩteithio nĩ mũndũ. Mwĩhĩtwa ĩyo ndehĩtire rĩ, kuma hau ndaikũrũkire handũ na hau mũtumia arĩ. Handũ athiĩte kũmunyamunya tũgoco. Ngĩthiĩ rĩu goko gakwa nĩwe kohetwo. Tondũ gakĩohetwo wega kahana gakabũyũ gakunĩke. Rĩu ndagĩkaiga hau. Rĩu ngagĩikũrũka. Ndaikũrũka rĩ ngĩgeria kuoya tũboco. Ĩgũcokanĩrĩria. Rĩu nĩ goko kamwe. Rĩu rĩrĩa cia waingĩ harĩ ũkaremwo nĩ gũtwara hau hangĩ. Ngĩmboeka ngĩigua ta kũrĩra rĩngĩ. Ngĩikũrũka harĩ Metha arĩ ona kũu kĩanda mami. Ngĩthiĩ nake nĩ waru enjaga. Ndathiĩ rĩ,
twaru riu ni ukuoya na tutano tutandatu ugaikia haria it depends no tungu wacio riu rira ndawonire ndekira ngunia ati riu wakinya haria ri ukaiga ngunia ukamihingura guo na maguru ugakimbia guikiria waru hau ruo ruu ndaiguire ndainukirio mucie ngithi ngihoya Ngai ngimwira Mwathani ndaguthaitha unjehererie kiriro giki na ni ngwenda ngona gikeno gia ciana ciakwa igimarite nirio ndageire kawira ga kwambiriria muthenya ucio nirio ndatumirwo mundu okire akinjuria wakabatha wina mbia cigana ngimwira ndina ngiri imwe nirio athira akinjethera mutumba nguo cia mutumba cia gucagura riu ukunjuria ka turi twarwa no kiambia riu biashara ya nguo cia mutumba riu ndambiriria biashara hindi iyo na indo icio riu hwaini umwe ri ndioi ni atia mutumia ndokire akinjuria une atia ndiaririkana exactly how I can frame it no ni aririe na ruthiomi rutari rwega aumite ngurubu agiuka na nguo riu nguo iri anjiraga njagirie kumurihira ri nie mwene ndirangenia tondu nguo na itonyo matikiumite ngurubu ti kugura ni gukua ni gukomba ni ukoreka ndikie aumite ngurubu riu makiumite na ngurubu ri ni makuo mokite mahingagwo na kibini haha mathikati riu ni ndamiona niri na mwehio ha that is ni rahinguka uguo ngimurora ngimwira akondeka guku ciero ona iyo ndiakinyaga ciero ici akinyaga haha riu tita cio muthi iria ironania ri nginya ohana riu ri iyo nio twakuhanire ndagika iyo na mbara ikigia ukimura niguo kwahanire na ni athie kwao ni acoka kwao agigiikara thikũ ta 4 kana 5 nirio riu ria mucho ndagicokire ngigitumana ngigarira ngari ni athie na ciana ciakwa ni oyo muthenya uri okire to miarie ria mwaragia mbere mukiambiria kihiko niwe muturagia tondu kiria kirahitania micii yo muthi ni kwaga miario ya future ya ragia umuthi the here and now aria marahikanio muthi moyaga the here and now no mungiaria mukiroraga miaka 50 iroka 6 ri ni turirikanagia koguo nie nioe gwakwa mwana wakwa ndangiuma no ngitua guthie uthio tare na mwana tondu ciana ikiri ciao ni ciaku ni ciakwa ici ingithie na koguo ndangiathire na mwana riu athire o wika towe ni ukumugira tutigũcoka ngithondeke uria tugukithie riu ngigithie to baba ndakirire agietha muthuri ngitwarokire kuo thaa imwe tigaire ya kiroko niguo mwarokire kwene ni thaa imwe tigaritie riu tondu ri menya ni ndina ciana riu tondu ndina ciana guku ri ciana ici kuri kanini na kuri umune na nene riu ici irarugirwo no ni nie ni woraruga ondu acitwarire kwa matha mami no ndimunengere mutharaba wakwa niguo mahitia ni makwa na mutumia wakwa tondu twarire mami mahitia makwa na mutumia wakwa ciana ni ciakwa wihia ni wakwa nako kuri wega uri kuo ni wakwa koguo ni ciana ciakwa ndaikaraga nacio hau mathokaga gucionera hau ngamwira ndumorie ka kuri kindu matarite riu akamahe kiria kwenda tondu gwakwa njigie kuruga matani hingo cio riu koguo ri nikio ndakirire baba riu ri ngwenda atiriri turoke rucio na ngenda tume uko 11 nigetha twathie ri nie ndikwenda guikara tondu no nginya njuke ndungata ciana iriku tondu ndietikitie mwana no arie thina ni wihia wakwa na nyina tondu mahitia makwa na nyina ni maitu ithwe ni ithwe twigie gucaba no ti mwana tugigithie twagithie ri ithwe gutire ndeto twanikire tondu no cai twagikinye tukirugirwo twarikia kunyua ri ndira kwagire gicege kiu gia thuri ri tworio ngikirwo riu ithe wa Nancy ri riu nyina nani augire ni wa muingata na nikio turakiendaga uke nderire aciari akwa ni manu mwauga wega aciari riu acio tutikire na aciari othe ngimera uguo mwauga ri uguo amwirire ni amwirire ma tondu inyu mwaiguire kumana na kanua gake ati ni kumuingata ndirekire atia ramuingatire nie nani aya aciari akwa ndoka nao baba na mami na muthuri uyu ri nao moi ndamerire ni kurorire uguo miena yeri gutiri mundu uhititie aya uria ndamerire moi no ni ndamaheire uhoro wa ma inyu na inyu moi no mwari wanyu wamuheire uhoro wake wa ma no nigetha tuhote kumwira kiria twahitaniirie ri mutikireke twariririe nigetha tuone no worire na no waingatirwo
muthuri umwe wa muhiriga ucio ri wa mutumia wakwa yuka akiuga na muthuri ucio ni acira na marekwo maranirie o ri mwambe mwehere keheri-ini ini tugithiona hau kahua-ini kwao riu atosha itu akimatia makinyua tukiaria o ithuĩ erĩ tukĩrana sorry na tugithika mathĩna maitũ koguo twacoka harĩa rĩ gũkĩũrio rĩu rĩ mũkwenda tuge atĩa tukĩmera ĩhĩ ithuĩ nĩ twaria na twarĩkanĩra agoka rũciũ nĩguo maitũ twerana ngathi rũciũ ndeto citũ ciathirĩire ha hau gũtirĩ mũndũ gũĩ kĩrĩa tuoranĩtie ona rĩu tondũ wa baba erĩ mĩena yerĩ my fathers erĩ nĩ akuũ rĩ gũtirĩ ũrakuire oĩ kĩrĩa tuoranĩtie atĩ mami marĩ ho gũtirĩ ũĩ nĩkĩ tuoranĩtie na nĩguo tũhiũkaga gũthiĩ gũthitanga athuri aitũ arekire kana atumia aitũ arekire nĩguo nĩ wahanyũka kũmũcuka wamũcuka gũcoka gũtuĩke atĩa tondũ nĩma nĩ wathiĩ nĩ wamũthita thirikari-inĩ nĩ wamũthitanga gwa cibũ nĩ wamũthitanga gwa ciari aku mbica ĩyo na thoni ĩyo rĩ nĩ ũrĩonekanaga arĩ na gathĩna nĩ wagũcagũrĩire ũcio na ningĩ no kuo ũrĩ wacoka tikĩenda nĩ wagũcagũrĩire warĩkia kũnjuka rĩ ũrĩcoka kũ maciaro marĩa tũciarĩte nĩcio ciana ici citũ rĩ cio irĩkuonaga atĩa cio irĩnyonaga atĩa mwana ona rĩu angĩkũria mami ko ũtamenyaga ũgĩcagũrwo atĩ nĩ mũrĩu mwana ũcio nĩakũrĩtie ũru ndakũrĩtie ũru ũrakĩenda kũmũcambia nĩkĩ ndwethe mũthuri waku ũrĩa ũkwaria nake tondũ nĩ warĩ mawega make na nĩ warĩ maũru make ũndũ ũyũ ndĩwĩrutaga na rĩrĩa mũthuri akua thĩinĩ wa itũũra ta rĩu nĩ ũthiĩte mathiko maingĩ mĩaka ĩyo ũrĩ nayo ũrĩ waigua ngũkĩrwo tondũ mũtumia nĩ akuire nĩ tũhothe nĩ ũndũ wa ciana ithome aca nĩkĩ mũthuri agũgĩcirora ndauga mũtumia nĩ akua ĩni ũrĩ waigua gũkĩrwo mũtumia tondũ nĩ arakuire nĩwe tũgũthikaga ũmũthĩ nĩ tũige kondo gaka tũhothe aca mũthuri angĩkua ona arĩ mũrĩu rĩ nĩ ũiguaga gũkĩrwo kũhothwo nĩgetha tũteithie ciana iria ciatigwo thank you koguo mũthuri ararĩ responsible harĩ ũtungati wa ciana no rĩu mbara ĩno yũkĩte gũthondekwo haha gatagatĩ ga atumia na athuri rĩ is a crisis ĩthondeketwo na ĩkadesignwo yũke ĩharaganie mĩciĩ tondũ ta rĩu maitũ ndĩmũgĩrĩte maita maingĩ aingatĩtwo nĩ baba ngwĩrie baba nĩ anyuaga no nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ augaga o mũthuri wakwa ona nĩ amũririkanaga arĩ mũkua akaririkana mawega make can you imagine no rĩu airĩtu aya ũrona ũmũthĩ marĩ kĩhiko-inĩ rũciũ nĩ maumire rĩ athuri aya ũrona ũmũthĩ mena kĩhiko-inĩ na rũciũ nĩ maumire rĩ nĩ ũraigua mũndũ ũrauga wega wa ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũkarigwo kaya kĩhikĩtie nyamũ nĩ wamwetheire na nowe weyetheire rika rĩa mami rĩ nĩ methagĩrwo rika rĩa baba rĩ nĩ methanagĩra rĩu ũmũthĩ we wetheirwo nũ nĩ ndĩyetheire na ũracoka mũgĩthi mĩeri ĩtandatũ mũtirĩ hamwe nĩkĩ you are doing the wrong choice either kĩrĩa mwaigire haha metha-inĩ mũthenya wa mbere rĩ nĩkĩ mwaragĩrĩria ithuĩ ta mĩaka ĩyo itũ rĩ ndikĩrĩ mũkũrũ mũno tondũ ndingĩgĩkũra ndũge baba no ndoĩ tũngĩarũgamire na mũirĩtu haha barabara haha rĩ nyone mũtumia harĩa kana nyone mũthuri rĩ no kũra ndoraga ndarũgaga ũguo kaiyabainĩ ngaiganĩra ho nake mũirĩtu akaiganĩra kaiyabainĩ nakora mũciari ndatuonaga na nĩ waigua ti mami mũciari mũndũ wa rika rĩrĩkũ ũmũthĩ ũyũ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twĩna wendo ũcio nĩguo tũkinyĩtie haha na wairimũ wakwa wa mahinda marĩkũ macio rĩu inyuĩ rĩ mũhĩahĩo wa rika rĩrĩa rĩrĩkuo ũmũthĩ rĩ nginya ndũrahota kweherera aciari bara nginya kaburatha gaku karĩ bara mũranyitana ciande nĩ ũrĩa mwendaine wendo ũtangĩmũtwara mĩeri ĩna wendo ũndũ kĩrĩ ũrĩa wa mabaũ nĩ wa mabaũ ũguo ndũramenya nĩkĩ ũrenda tondũ nĩ wega kwĩyũria wendaga ũ ũmũcagũraga atĩa tondũ dating nĩ andũ marabatara gũthomithio nyendaga ũ na nyendaga atĩa yes nĩgetha ũrore ndĩrenda mũndũ mũrũme kana ndĩrenda mũthuri tondũ nĩ harĩ ũtiganu hakĩrĩ ngũrani ya mũthuri na mũndũ mũrũme mũthuri rĩ nĩ life partner ũrĩa mũgatũra nake mĩaka yaku yothe koguo nĩ wĩgie kũrehe meciria ma nĩkĩ na kĩ wagĩrĩire kwenda harĩ mũndũ ũrĩa mũgatũra nake mĩaka yothe no rĩu thĩna ũrĩa ũratũrĩa mũno rĩ atĩ ndagĩka ĩno rĩ ũretha mũndũ mũrũme wa gũkoma nake ũmũthĩ ũguo na rĩndĩ mũranyitana ciande ũũ barabara mũgĩtũhingĩrĩria rĩ mũretha o harĩa mũngĩthi gũkomania
Uguo guti kindu kingi muna discuss beyond that one. Uguo na mwana ni by the way. Ona mutioranĩtie kana nĩ mwana ũrenda. Kana nĩ mũrenda mwana. Koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtuĩkaga rĩu gĩa kũhũrwo hati nĩ andũ erĩ. We ũrenda kũnjikĩria na ndĩrenda gũgũikĩria. Nĩkĩo niĩ mũndũ mũrũme ithanjũre na kaingĩ rĩu atumia nĩo marora mĩciĩ. Maitũ matioraga mĩciĩ. Ona mũthuri nĩwe woraga. Agathiĩ agathiũrũrũka agacoka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩu airĩtu nĩo morire, athuri nao nĩ morire. Rĩu gakĩrigwo mwana aratigwo kũ? Mwana agũtigwo nao. Kabatha nĩ ũrĩ wagwa magerio-inĩ. Magerio-inĩ ma hiki. Ngĩrĩ mũndũ. Ngĩrĩ mũndũ to ngũhenirie. Kũgwa ndanagwa na ngacoka kũria rais. No harĩ ũkĩgũire nĩ ũgũikara oho. Tondũ thĩinĩ wa mĩikarĩre ĩno wonaga rĩ, hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ nomo. Na kuga nĩ nomo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ritho nĩ rĩonaga, meciria nĩ meciragia, na mataũrwo nĩ mataũragwo. Nĩ ũkinyaga nginya kũgĩa nganja, nĩguo. Nĩ taguo. Rĩu ũkĩenda kũ explore ndũkĩgũire magerio-inĩ. Nĩ ũgũire. Na wakĩrĩkia kũmenya kĩrĩa ũgwethaga kĩhana kĩrĩa ũgũtigĩte rĩ, ũngĩthiĩ nakũ? Ũgacoka mũciĩ. Na nĩkĩo njokete okuo. Na rĩu rĩ, mũtumia arakĩigua mũthuri wake nĩ aragwĩte handũ akagũrũka akauma agathiĩ. Nĩ kũrigwo na kwaga gũtaũkwo nĩ maũndũ. Nĩ ũndũ magerio makoraga mũndũ wothe ũrĩ thĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa mũtũrĩre. No rĩu harĩa current kĩrĩa gĩgũtũma ona mũndũ agĩthitũke rĩ, rĩu akorwo nĩ ihinda rĩrĩ airĩtu arĩa marĩ kuo rĩ na atimia rĩ, ũrakĩrigwo gũkũraga mũtimia na mũhiki me bara. Mũhiki nĩ kuga nĩ mũirĩtu ũrĩ thoko. Mũtimia nĩ mũndũ ũrutĩirwo mwate na harika. Mũtimia nĩ mũndũ mũrutĩre mwate na kĩ? Na harika. Kũringana na ndũire citũ cia Gĩkũyũ. Twathiĩ ndũire-inĩ ingĩ nĩtũgũkĩaria ciakuo. No rĩu thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ, mũtimia nĩ ũrĩa mũrutĩre mwate na kĩ? Na harika. No rĩu agĩkorwo mũtimia ũrakora ekĩrĩte nguo ndarũke kana njuge ĩtigĩtwo mũtumo yagĩte kũgwatirania kuma haha nginya kĩanda rĩ, na arĩ barabara rĩ, mwarĩ nake arĩ na mũgutho ũngĩ ũronania mũkonyo rĩ, warora tũmĩgutho tũngĩ rĩu tũtemetwo ũũ, tũronania ciero na gatiratemwo mũgongo, karatemwo ciero-inĩ. Warora biũ nginya design rĩ, ũkarega gũtaũra design no warendaga kuonania kĩ? Ũguo gakuĩrwo meciria, no tondũ nĩ mũthũngũ ũronete ekĩrĩte rĩ, ũkoya meciria make. Nĩkĩo igua ngĩkwĩra these are crises ithondeketwo cio ũrĩa mĩciĩ ĩngĩthira. Na kũroneka andũ mangĩaga gwĩciria wega rĩ, family igũthiĩ na mbere kũharagana. Tondũ nĩ design, tondũ ndakwĩra ta rĩu rĩ, o hau ũrĩ Monica rĩ, psychologically tugaga men go with what they see, women go with what they hear. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndingĩambĩrĩria gũkwĩra Monica, manjuĩrĩ yaku nĩ thaka, mana nĩguo ũrĩ matũ mathaka. Ngai, maya nĩ magego ma white. We wambagĩrĩria rĩu nawe kũigua mũndũ ũrakwenda, mũndũ ũrakũhĩmbĩria ũguo hana. Niĩ ona ũngĩnjĩra mau matingĩndeithia. Na nĩkĩo ta rĩu rĩrĩa ũthondekire njuĩrĩ ĩyo yaku kĩroko, mũthuri waku angĩkwĩra ti thaka rĩ, ũtindaga ngoro yaku ĩrĩ ndwaru. Tondũ you go with what you hear. No mũndũ mũrũme rĩ nĩ kuona tu. Nyone tũu tũgũrũ ndambatanie nakuo rĩ, no Ngai ũyũ kũrĩa ndarĩkĩrĩria. Koguo mũndũ ũngiuga ndagũaga rĩ, no mũndũ ũtarĩ nomo. Maheni macio. Okay. Kabatha kĩndũ kĩrĩa wonete kĩninaga kĩhiko na ihenya mũno rĩ, nĩkĩ? Kĩhiko kĩninĩtwo nĩ andũ kwaga kĩrĩra. Kwaga ũtaro kuma mĩciĩ. Tondũ nĩ kũragĩire ngapu nene mũno ĩreheranĩirie ciana na ndũire cia kwao. Kũraga ndagĩka mwana arĩtaragwo nĩ mũciari. Tũroka tũraiyũkia ũthũngũ. Koguo rĩu ciana nyingĩ iria twĩ nacio rĩ, nĩ ciagĩte ũtaro kuma na thĩ. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ kwaga role model. Nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtumia rĩ, ndiaragia wega wa ciana wa mũthuri wakwa. Niĩ ndĩ mũthuri rĩ, ndionanagia mbica njega thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo rĩu my son, no ũkorwo ngĩmũria ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda gũtuĩka ta rĩrĩa ũgakũra. Although my son rĩu nĩ mũgima. No ũngĩmũria hĩndĩ wararĩ mũnini rĩ, no ũkorwo ndangĩraugire tani. No ũigua agĩthiĩ gwethe mũndũ ũrĩ kũraihu mũno. Tondũ nĩwe onete na mũtugo kĩ mwega. Ona no ũigue ta rĩu wonaga ciana ikĩũrio ũngĩenda gũgatuĩka kĩ, ũngĩenda gũgatuĩka tau. Auga akwenda gũtuĩka mwarimũ, angĩririkana ithe nĩ mwarimũ ndangĩenda gũtuĩka mwarimũ.
nginya ciana imwe ciagite gucagura mawira ni undu wa ithe ni undu wa nyina ni undu nyina ati ni nasi ndonekaga mucii ndekwenda nyina ri ndangienda ta nyina oko kigwa githi kuga kabakara ni kabengi kari kuna koguo ciana citu ciagite ruru modero kuma micii wow tajire kabathire urarora miaka 40 kihiko-ini ni kuri mathina tariu ma muri anini kihiko-ini tariu hihi miaka 10 ya mbere na hihi mathina macio ni mathiaga na mbere kana mwakinya miaka 20 kwi mangi meguka riu muri miaka-ini yanyu ya 40 mwina mangi kana thina no mamwe magia mani atiriri na this one is out of experience uturo uri chama na guku meinuko meinuko ni na guku riu na guku kuru-ini kuu ni kuo chama uri andu mararega kuria kigwa na gukinyira kigwa kuria kiri chama ni na guku meinuko-ini tondu haha tukuriana mathina haha tukuhane tukararanie tuiguithanie no twarikia kurera twana tuu twitu tume gitara-ini ri riria ukona twatigwo thiini wa empty nest meinuko-ini tariu riu ni ndathi tiga ni undu riu atutu tuchuwe tutu njokete ni undu wa maindo to wakuire ri nie ndi gikeno-ini tu riu na ndingenda guikara haraihu na mutumia uria wakwa ona riu thia ona rimwe ndainuka nguthijika ri hakuhi nake riko-ini hari ari yes TV itakiri njega ta mutumia mwarangie kana yes kai twagikara ho tugika ki na ni kuruga araruga rimwe ngumunengereria giki akanengereria kinjira giki he gikeno githaka muno there is a joy na guku turora thiugirikagire no guku kiambiriria ri andu monaga the cosmetic joy these are just the cosmetic joys gikeno giki ni gia kugera gwitunga ni gia gwihenia ati ni kwina gikeno guku kiambiriria-ini na nikio wonaga nikio kuharaganagira kuu kiambiriria no aria maruga ngathi yo ya miaka 5 guthi na iguru ri ni mambagiria kuigua chama chama ni ruo ruu maiguaga makirera chama ni ruo ruu rwa kuria murenda gugathie tondu muguthi mukiguithanagia inywe ri kiria kininite micii ningi ni irira ici cia nanja kwenda gukofia family ya ng'ania we waigua riu uri mutimia wakwa ati nyina ng'ania ena njuire ya 3,000 ndungijariria wiki yo yothe no ndu kuria nyina ng'ania rutaga indo kana ithe wa ng'ania nigetha atumithie njuire ya 3,000 ni thia yake barua koguo nduranda uku koguo conversation kana communication ni yakuire ni communication ingikorwo live thiini wa mucii uturo cio turaga wi muthaka muno if we can maintain the kind of communication iria twambiriirio tene o thiko cia mbere iria twambiriirie ku date tuke tuthiete tuheanite uhoro wa ma nikio ndingioya runi utoi ndungioya runi itoi ndingigura ngari utoi ndingigura mugunda utoi ndungithi kugura mburi ati ngorage mburi mucii mutimia ni yau ndingirara ndimiendetie yukire itoi ndiuga twi hamwe tondu communication hatiri kuhithanira thank you but if communication is rife inakuaga sawa sana wow tondu nginya kuri atimia tariu rimwe kwanagia mbara cia kuhura njohi matura-ini ukaigua atimia makiuga tutingienda njohi niwe hingwo haha athuri aicio mari kiuragirwo kunene mathiete gwetha njohi iriku ino koguo ni wona communication i muoyo ri thiini wa family yo ri nginya no uheage muthuri waku igana no riu agikorwo nginya akutigire 10,000 athi kunywa 700 uramwitwo maritwa ma Gikuyu maria ma ciega cia mwiri ukimurumagana muri 10,000 ni utigeirwo no athire na 1,000 guku ciana ciothe ni iramenya ciugo irio uramwita nyamu cia githaka ukamwita ciega cia mwiri ni urio umurumite muthuri ucio akira gikugiria ona 50 akanywe niki ya kunywa koguo atimia ri communication yagirire muthuri aikare haha mutimia aikare haha na mwena uri ungi tucoke tutige gwiciria andu aya angi mena nja maugaga ati agwitu no agirirwo ni ku encourage communication iyo tondu he mutumia urakwirorera akauga he akwa nderikaga mutingikara thi mwarie riu o kiu wiki ri ni ruri ruragucokia makioyana ri ni gwethanirwo methanirwo tondu life is a process no ria twambiriria haha tari tungienda kuona karigi karia gatumire haha gatumite ri tungithitwo ni oro haria kaumirire ri tugukarumirira tucoke kiambiriria koguo riu agirire kwiyuria ati riri ucio urona wake nderikaga akinyire akiaga kwirika
tondu nigetha mambaniririe ri amwihokeire uturo wake ataririkaga. True. He kiuria kia mwico ndireyuria mother-in-law atumia aingi muno ni macakayaga my mother-in-law ekaga ndiuka ni ucemanitie na undu tocio na in this case ngari uhoro wa mother-in-law ndirari uhoro wa nyina wa muthuri tondu atumia kaingi nio ma complain na uhoro wa nyina wa muthuri ndiuka ni undu ucemanitie naguo thiini wa kihiko giaku kana hihi thiini wa counseling area yaku na what would you say is the solution? Heka video ndironire karekwo TikTok twitagwo tu challenge ru mwana kiaranirira kauga mami ndugacoke kuingirira kihiko giakwa ona ni ndingagirira kihiko giaku. Undu ucio wothe ri uroumana na gukorwo we ndwatuite itua ria kuhikania ndwethimite ukeigua ni wagiriire wethimire hinya wa mwiri ukigua ri naguo no hinya wa gukua maundu magwaku ndwakuire koguo ni kuga atia ni uhoyaga uteithio kuri aciari aku kuri mamu wanyu kana thank you koguo ni wonekanaga ta a bother or a problem in that family. That's why they keep on discussing about you. But if you confirm that I'm able tika kwiriria ati kwa mami gwakwa ni kwa ngoroba ri na we wikaraga kiubu kia haria kia rugutu ri tatiga gukenerera ya ngoroba etaka hinya waku hari okinye na nikyo gikuo kiugite hinya nduthimana gwoke karigi tondu kiu nikyo kiratunina riri witu tondu rigire ndiahikania ndahikania ri ndiare na thaburia ati riu ngithie maitu akirehe igiri iniro ri akimenya ehe ayo na matirithi matire agiturehera murengeti agiturehera muto aturehera ri mutumia akwa githira akiona no waherehe ni ndiaragia kuu ni gwakwa tondu agiko riri ni iniro wandehera ri mutumia nake niwe turakoma nake oriri uyu ri thaburia nacio ni maitu urehire ri na kiondo ni maitu urehire ri ndeho riri wakwa wiha atiri ciagirire guka kuongererwo thiini wa kiria ndi nakio nigetha ndia kohotire kugura paper bag ile ya ngurire mutumia akabetikira guthina paper bag yake ndahuthira ta ngerekano paper bag hinya witu twambe tu appreciate uguo tuhana tucoke tuseti kuria turenda gugathie nigetha toni utuire nini waku ri ni utuire nini ki nani ni ngutuire niwe wakwa ri turacemanirie hihi wira-ini turacemanirie mbathi-ini turacemanirie mugithi-ini kana ndege-ini turoka tukirana toni twakomania tukahikanie twagirire kwamba guthika karugendo nigetha unyone muingi-ini tari huthire kangerekano kanini tu umuthi uyu tari utuge ni ndirakwenda huthire orowe Monica twina ha studio njuge ni ndirakwenda ndukana kene ngithi gukwira ni ndirakwenda tugithie rumu ni tuikare haha mukawa-ini twitie chai twitie gia kuria urio kuona ngikuha wita ri umenye no guo ngagukuha niguo ri nguhaga uria nguona ukihiuria iromo uri menye no guo ri hiuragiria nie koguo ni ithuĩ tuhanyukaga kurega guthoma dalili cia kiambiriria tondu icio igu tu uniform nginya tukora tukarikiriria ndo tungi tariu uroha hogu ati wita ni arehe chai we ndona ndacuka uria ciugo icio nguga ri very soon ririo ri ukagwa niguo ndicokera uguo ni wakenirio ni ciugo icio nigetha ko ni cio acigurire ri wakiingirire kihiko-ini uciendete koguo ni watuite itua niguo turithiaga koguo na ndakugoromokera ndukaigua uru ndiagirirwo tondu ni ndonete ngiga maitho wow uguo mother-in-law aingagirira mucii wa mundu ahetwe mweke wa kuingirira irresponsibility one of you proved not responsible yes either the wife ndararugira murume ati muthuri okaga gutire irio kuu koguo agathi kwa nyina kana muthuri nake ndara facilitate gwake koguo mutimia arikinya kuga mother turi hakuhe kurarira to gutire giki ahoya kwanyu thiko igire guku kwa muthuri ri kiumia kiu kingigithira ukira nyina nyina oka githithia mareve meri ma mutu moke akuhia tu ageterere akuneanire githitwa wake hingura gap ya guteithio oguo rateithio no guteithio maundu mothe wow he kafadha okay wajira ni wekite counseling ni wekite mediation na ni we chairman wa andu aria mari na mawathe thiini wa Nyeri County thiini wa Nyeri County
from your counseling background ni urona ta couples turetikira guthie counseling? Ta couple, very few. Very few. Very few as a couple. Na nikio rimwe tureka atiriri thina uria tugite counseling field nigite andu aingi. Ugathi ugakora mundu ni pastor akauga ati niwe kithia counseling. Ndangikithia na ngikithia ndingituikayo tondu ngihota gucancel andu a kanitha yaku acirika aku na hena dual relationship. Ati mundu ni alicoka kuone kigongona-ini ukimuhunjiria na ndeto iria uramwirire. Ahota kuhunjia wiciria ahunjia nawe. Mahunjagio nacio. Tiahota. Ugathi ugakora mwarimu ati ni atwikire ni kansura thiini wa thukuru in an institution. Ndangi cancel arutwo acio. Ndangi cancel arutani acio. Tugathi thiini wa borithi ugakora ati thiini wa police service ati muthigari umwe niwe kansula. He or she cannot cancel the askaris because of the dual relationship. Tondu tumwe tuthiaga o kwenda kuyuria tuge ni ithue. Na ni hori gukuthio korora muthurire tukubatara muthuri etikire counseling. Mutumia etikire to be cancelled. Now ma cancel ne mundu very independent. Mutigethe murata. No tondu dual relationships ni cio ininite kundu guo. Tondu acio nio twitaga others in anything. Ni outsiders, they are others. Tondu uguo ri wona tari uguo kunjuritie horo wa mathaini ro guteithia kana gutuika ni ararehe ndeto ici ciothe ciukaga tondu ni others in our family. Ni tumuonetie gap haria angĩingĩre no ko ni tuthiĩte kundu guothe ndangiona ha kuingĩre handu angĩingĩrĩra. Koguo niho ngũkiaragia uhoro wa counseling. Korwo family ni ciĩtĩkire guthiaga refresher courses cia counseling. Refresher courses cia counseling. Tondu ona andu a wonaga maumagara nja ati ni twathie ikeno Mombatha ni twathie kuri amwe makoragwo no hinga wa kuhitha maundu maria makoragwo thiini wao. Riu akiona tari ikeno ndagutwara uri mutumia akwa twathi nae na ciana no kuri kindu ndeka atia niki mask ndinakio. No but through counseling mwambe muthi counseling nigetha mutheranie ngoro the two of you. Hidio ni njegega family therapy. Tume hau aria nao marenda kuhikania ri ni morie tuchira. Rimwe mugaga counseling igoro. No but in many cases we tend to tell people it's better to break the relationship than to break the marriage. With the marriage it's very expensive. It's very expensive. When you break a marriage gutire wanyu utaraga faida. Ona gutuika rimwe andu ni maugaga mutumia ni aikarire wega muthuri ni onire ungi tondu partner uria mwambiriria nake uturo ri uria mwambiriria nake uturo ndirauga urata uturo ni wa bata muno uturo-ini waku na ndukona ungi ungimureplace. Ati tari ona mutumia uria wakwa angikwera na angikue gukua ngire sister yake ringi twin sister ndangioka kuiganira iratu-ini iria cio ndonaga wega uriku. The same case with me. Ati urona ni ndingigikua ri mutumia wakwa kiahikire my twin brother ri ndangiona uria onaga harini. Koguo mundu wothe ni unique. Na kiu ni kiandu mariganirwo. No ungihota gwita ukwo ri tucoke riu tutwitikire guthiaga therapy. Tiga guka kuri nie ni ngukumenya. Ndukiumia hao githi kuri cancel uri na ikuru. Aku cancel ona rimwe wambe umuhe mathina maku uri mutimia. Tondu rimwe kaingi tuheanaga kiria twina kio. We wambe uhiro. Wahona ri nirio rimenya kwendia muthuri guo nake akahona. Ona ivu ambire kuria agicoka gwitira muthuri we. Very good. Thank you so much. Wajohi. Kafatha. Thank you so much. I think ne tugukorwo na session nyingi nawe. Tariu ni ndiyuragia muthuri ate mutumia wake wambe mutumia wa withi wake. Sauga mateana tiga kuga ate to tutimenyaga no. Don't be judgmental at all. Mateana. Ndirahuthira muthuri tondu kaingi no okuetagwo na Bible-ini akerwo. Na maundu mara tugicarijaga. Umenyerere mutumia wa unini waku. Niguo ni tariu muthuri angituika ni ate mutumia wa unini wake wa withi wake. Ethe ungi. Muthuri ucio ni iganagira kweri. Iyo no njugire atiriri
o kundu ni unique. Ni unique. Kuri ungiiganira, kuri utangiiganira. Even the community kana family members ni makinyaga makarate. Makona he na ithe wa ng'ania ni aikarire wega ateng'ania. Kana oi ithe wa ng'ania aringeire irio Very true. Every family is unique. Is unique depending na nũ ahikitie. Tondu gukiri o atumia wa kanyuge. No, Nyakanga. Atumia na athuri ri. Othe ri nikio igwa ndauga every family unique. It's very unique. Yeah. Tondu kuri athuri oru, kuri atumia oru. Kuri athuri ega, kuri atumia ega. Okay, point hiyo ya every family is unique niyo gwethaga na nikio every family yagirirwo ni gukorwo igietha uteithio in their own unique way. Tondu mathina matikoragwo mahana-ine thiini wa micii. Okay, so mwiroreri ndirenda mundu gwitwo wa Njohi wa Kabatha korwo ni ekuona kwagiriire atuhe namba yake ya thimu nigetha we ungikorwo struggle na mucii waku ona ni auga amba uhone we mbere ya witite your partner kuhona. So wa Njohi, being a counselor, no tuhe namba yaku for someone maybe na beri huthagira ya wira nundu wa mundu ungienda gukinyira for that service ya counseling. Nie namba yakwa ni imwe na ndiri ndachenjio na ndiri Airtel tondu undu uyu kwanja ndijiraga andu magatheka andu matiage shift riu uka Airtel ukaigua mundu we nduri raini ingi nduri ya Airtel nie ndaugire mutumia uria ndahikirie ukiambiria ndigachenjia uguo raini yakwa ni imwe na niyo 0725 748 732 0725 748 732 ndire raini ingi niyo yakwa ya maundu makwa mothe kana ma mucii kana ma wira kana ma bururi. Very good. To mutumia uyu ndahikirie nowe wakwa nduri ungi na ndirenda ungi riu wagicoka ukigeithia Wairimu na toguo wagitwira ati muturire ugiaga cama na guku meinuko-ini paragu igwa racio muturire ugiaga cama meinuko-ini na guku ngurana turathi gugitukaga ri nikuo uri gucama koguo tung'ang'ane thaa ici hena mathina nginya tukinyire this crisis wona twarika crisis ri ona utheri ukaga urire kwagia gatuma kaingi tari mundu ukagira around 4 or 5 kuri nduma nyingi muno nginya ngigiria ukire but immediately after a few hours or few minutes utheri ukambiria gucangaruruka. Yes. Koguo utheri uri na guku turathi kuinuka. Very good. Haya, mwiroreri turauga ihiko no nginyagia tucimenyerere, no nginyagia tuciruirire. We must be willing to be God's soldiers in fighting for marriages. Na nikio turaugire nitukwambiriria tabarire yo ya why are you married, so that to portray marriage in a positive light. No waigua Kabatha na Wairimu wake maturanetie miaka ikuroko riu 40 mario hamwe mathigithanire nginya makia kuharukana riu marakenerera muturire wao vizuri sana. Wouldn't you want that? Na gutire kiega kiumaga hega na gutire kindu gitarimagirwo na kurima kwirwo kurima kwi minoga kurima kwi maundu maingi. So hold on there, push on, nake Ngai okagekira hinya wake maundu mothe makagirira. But we are giving up so fast. Ngai agaiturora uguo akirigwo riu murenda atia. Anyway, nitwakuhe namba ya mundu gwitwo Kabatha nigetha hau urigitwo uri ogwika iguru rigie mucii waku ri. You can always seek a professional's help. No igwa ni mundu wikite counseling, niekite mediation. I'm sure ni udiraga nginyagia na issues citari cia uri andu mangirera ciana ciao matiganite co-parenting. Maugithi matikire thiini wa mediation kana ni counseling ri. Mari oku thiini. Riu munyaka kana mutino ri ndambiririe gukonde nyumba 10. Ngwirire oyo na tire meditation. Guko itari mwandike tire meditation. Ati no njikite maundu maingi. Koguo ri twambiririe icagi-ini twambiririe ni negotiations. Tukaya gugakinya tugigakinya litigation ri ni tuthiete makinya mangi ta 7. True. Very true. Okay, haya. So mwiroreri reke tutirihire hau. Ino ni Metha ya Kagoni. No wende gutuhe rugano rwaku rwa kihiko giaku kuria mumanetie na haria mukinyanitie thaa ici. No wende gukorwo ukijoin this army ya kuruirira ihiko. Twandikire thiini wa namba iyo tukuhete house screen ni yaku ni ya Metha ya Kagoni. Write me a WhatsApp message na nigugucokeria. Njitagwo Monica Kagoni.